ino ni barabara ya kuma Sunton guthii Ciiko iria kwa ihinda riri ithukite makiria kumana na mbura nene iria irathii na mbere guthandana guothe bururi-ini. Barabara ino kwa ihinda riri ndingigereka iyuire mutondo na gucungiriria Aikari ya kwaragania mahiga maria maitirwo barabara-ini ino miaka iri mihituku ni MCA wa hau kabere wa itura riri. Kuringana na Kuria uria wikarite itura ria Ciiko kwa ihinda ria miaka 30, barabara ino ni ikoretwo itiganiirio ni thirikari cia matura ona thengia yao gukorwo makiriha igoti kuri thirikari ya county. Kwa tumeambiwa within 6 months itakuwa imeisha. Sasa hii ni mwaka wa 3, hakuna kitu kinaendelea. Mwena-ini wake Jailad Kiama uria no muikari wa Sunton oigite kuma riria mbura yambiriirie kura, nyumba ciake cia biacara iria akite cia gukomborithia ni ciathamirwo thutha wa barabara iyo guthuka, kuona mai mothe meitagirira nyumba-ini ici. Twathondeka biacara ri mai ni mokire makiingiha, mai kuma na kuria rugongo makinya haha kwa mwisho, makinya haha mwisho ati handu mangithii no kuingira maingira nyumba iriku, nyumba ici nyumba ino ingirire mai githukiria indo cia milioni 1. Ahuri biacara ya moigite matuite itua ria kuharagania mahiga maya niguo guthaitira biacara ciao iria icokete thi na gikiro kinene. Barabara ni arigire guthondekwo ikahana kina kiugo kia ng'ombe. Turagura mawira matukahia indo nyingi ni gute turate tondu customer itiroka. Mwena-ini wake MCA wa itura riri Anthony Garoia augite waki wa barabara ino ni urugamite kumana na urugari wa kiuteti, no erira Aikari ya itura riri ati ni akurumirira na gutigirira ni yakwo kwambiriria mweri twerekeire. Please mahoterere hanini tu nigetha to make sure at least literate kuhutia twahutia ni gwaka twakabara na arika. Ona thengia ya Aikari ya Sunton Kasarani muci wa Nairobi gukorwo magikia mateta kuri thirikari cia matura na makorwo magithondekerwo barabara, mateta mao matiukitio uria kwagiriire, undu uria utungiriirie moe ikinya ria gwithondekera barabara ino ya kuma Sunton guthii Ciiko, makiuga mabata mao ni gukorwo magithaitira biacara ciao iria icokete na thi na gikiro kinene. Handu-ini ha Kameme TV mwena wa Sunton Kasarani guku muci wa Nairobi, ritwa riakwa ni Wangui wa Gathogo.